Ni Mambura maria marokire gutafanio ni etikia a ndini ya Aithiramu mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa muthi ũyũ gutangatho ari wa kuhuruka kuri etikia a ndini ĩno ni Minister wa ugitiri wa thiinii Fred Matiang'i. Eid Al-Adha ni muthi uria Aithiramu makũngũagĩra itua rĩa Ibrahim gwĩtĩkĩra kuruta muruwe ari ta kigongona kuri ngai, no ngai akimurehera kagondu kare arutire handu-inĩ ha muruwe na ũguo gũkorwo ahĩtũkĩte igeria rĩa wĩtĩkio wake. Kaunti-inĩ ya Nairobi, Aithiramu matongoretio ni mũmbunge wa tauni ya Garissa Aden Duale ni moire mweke ũyũ kũria a Kenya kũrũmia thayũ ona thutha wa igoti karu gũtua itua rĩarĩo. Yoyote itakao liwe liwalo wa Kenya wadumishe amani. Na kwa kaunti-inĩ ya Mambura muthi ũyũ no ũkũngũĩrwo na njĩra nene kuria atongoria a ndini ĩyo mwena ũcio maikirie ihoya rĩao muthenya ũyũ ũkũngũagĩrwo ni a Kenya othe. Tunataka Eid hii Eid-ul-adha iwe public holiday, wa Kenya wote washerehekee, wakiwa ni Waislamu, wakiwa ni Wakristo, Wahindu, Wayahudi, watu wa dini yote wapate pia kufurahia siku kama hii kama vile wanavyofurahia Eid-ul-fitri ile baada ya Ramadhani. Girifo chira Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.